Nogiki gicumanithitie atongoria a mabũrũri arĩa hamwe na William Ruto wa gũkũ bũrũri-inĩ, Samia Suluhu wa Tanzania, Everest wa bũrũri wa Burundi, ũndũ ũmwe na Salva Kiir wa Sudan, gĩgĩũka thikũ ithano tu mũiria wa kĩgomano gĩa COP28 kĩrĩa gĩkahanĩka Dubai tarĩki 28 mweri ũyũ kwarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera. African community today is the most integrated, the most progressive economic community in our continent. Rĩrĩ rĩtigũkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere atongoria aya kũgomano kwĩharĩrĩria igũrũ rĩgiĩ maine na kĩgomano gĩkĩ, kuona atĩ mweri-inĩ wa Septemba bũrũri wa Kenya nĩ wanyitire ũgeni kĩgomano kĩa ũgarũrũku wa rĩera kũrĩa meranĩire gũkinyĩrĩria maũndũ matiganĩte itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. In this summit, in the context of a fairly difficult situation globally occasioned by the COVID-19 pandemic. Mũgarũ na meharĩrĩria ma mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, atongoria aya magomanĩte itĩna-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa marũrũ ma ũgarũrũku wa rĩera marĩa macũngĩrĩirie hathara nene gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. And the difficult times occasioned by climate change, both drought and the current situation of El Nino that we have across our region. Kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ya Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania, atongoria aya manyitanĩire kũhũrana na kwaga ũigananu arĩ marĩhi ma gũteithĩrĩria kũhũrana na ũgarũrũku ũyũ wa rĩera. Ruto akiuga bũrũri wa Kenya wĩna ũtonga mũiganu wa hinya mũtheru wa marĩa matũrigicĩirie. We must not lose sight of the great opportunity that exists in our region and the huge potential that the 7, now 8 countries of the East African community have as we face the future. Gũkĩrĩ na ũguo, President Ruto o ta atongoria angĩ a gĩtarũ kĩa Africa manyitĩrĩire mũrũgamo ũmwe wa kũhũrana na mathĩna ma ũgarũrũku wa rĩera, ũndũ ũmwe na wagi wa ũigananu harĩ marĩhi kũrĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa. And government of Kenya is 100% behind the East African community and to wish well our friends in the DRC as they go into the elections. You have our prayers. Mĩcemanio ĩno ĩgĩkĩka irũmanĩrĩire ĩna itanya rĩmwe rĩa kũhũrana na wagi wa ũigananu wa marĩhi mũiria wa kĩgomano gĩa COP28 kĩrĩa gĩkahanĩka bũrũri-inĩ wa Dubai. Na tũgĩtigana riboti ya ndĩrĩkĩrĩa tũkorwo